Tumukumie Yesu Kristo, unene wa Yesu oke. Maria gada ya rekio, utuhoere. Madhomo mamida, juma, kiumiega ikumina igereke ihidale mwaka wa kanitha, mwaka bi. Lidia kanitha nyina wito era kogwera memorial ya mudhure Irenaeus, urea nemo dhikafu na mura guo. Udhoma kumaifukuri ya kere dea dhamaki. Yoke ya merogere na idhano, mwari wa emwe, ginya ikumina igere. Hede ya uwe kinyate mwaka wa keda, ule ya Zedekia akorilo adhamakete, omwari wa ikumi wa mwari osho, Nebukadnezaru umudha maku wa Babuloni, agithi we mwene ona boto yake akahorane na Jerusalem, na aki yake ya bahemasi yake, ale ya kerere, Nige ado ake magiaka inya mudaya na igorosha mudhariko barisio the siaru iriguru wario. Itura leu, lekeligi shirio nigeza litunyanuo. Oginya mwaka wa ikumi na umwe ule azedekia akorilo adhamakete. Mudhenya wake dawa mweli waena. Ngara uigu ege koro ehete muno itua inereu. Oginya kukiaga idioshia koreo ne ado afuru liosho. Ede orodhi igorwa itura, ogithari uhado, na wado wode aita makiura otuko, makigera moromoine ulea wakua nereirie na mwoda wa mudha maki, katakate kathi igoshiere. Na wakari dei, nekuligisi lia maligisi ili itura leu nabari shiode. Na ke mudha maki, ageedhi ira najira ea arafa, na butusia itasia akari dei, igetengeria mudhamaki ikimukinyerera oko uwero uria mwaraganu wa Jeriko nayo buto yake yothe yaita iharaganio ikimutiga edeo akaridei magikenyita mudhamaki makimutwara kwe mudhamaki wa Babuloni oko Ribiria makimutwira shira wa uria mekumweka nao makiuragira aliyo Azedekia oha ubere ameroreire. Na kezedekia we mwene, makimukura maitho, makimuha na fego siage shago, makimutwara Babuloni. Mudhenya wa mugwanja wa mweli wa etano mwaka ini wa ikumi na keda ili ya mudhamaki Nebukadnezaru, osho mudhamaki wa Babuloni, akorilo adhamakite Nebukadnezaru, Nebukadnezaradani, munene umwe wa arageri ake dugata ya mudhamaki wa Babuloni agikinya Jerusalem. Na ake agigishi na nyumba ya mwadhani na nyumba ya mudhamaki ona nyumba shiothe si ya Jerusalem. Oirie shiothe si ya renene. Agishishi na namwaki na yoboto yothe ya ita si akari akaridei ili ya rena munene ushio wa arageri igithari ya dhigo si ya Jerusalem na abari shiothe. Ona mamatigari maado alea matigari la kuhitu uraine. Ona ado alea metu alete oene. Hale mudha maki wa Babuloni. Ona matigari makire dekira kiege. Nebuzaradani mwenene wa arageri akimata haa. Na horere mwenene ushu wa arageri agetiga aduamwe adheni muno afurulioshi okuo matuike asia himitha fifo. Ona alimi. Ishu nisho shuguo shia mwadhani gai arogadho. Dhafuri ya ushokerwa ni dhafuri igana limuri ya mirogwe tatuna mwagwaja. Mwaru wa emwe na igre. Itha to, inya na idhano na idhatha to. Ishokia, rurimiru wakwa roro kamerera okanwa karakara. Igigatiga ukulirikana. Rurimiru wakwa roro kamerera okanwa karakara. Igigatiga kukuririkana. Guru mainishia juwishi ya Babuloni, ni kutu ikaraga adhi tukalira, tuwaririkana Zayuni. Medha ini iria yare kuwa, ni kutu ashuragia ina adashito. Rurimiru wakwa ruroka remira okanwa karakara, igigatiga kukuririkana. Tueku ashio matu hatahete, matu ilagatu mainire, uashio watu nyaliri, magatu ilatu kene, makoiga, tuinire irwe borwa Zayuni.
rũrĩmĩ rwakwa rũrũkaremera o kanua karakara ingĩgatiga gũkũririkana. Tũngĩkĩina atĩa rwĩmbo rwa Mwathani bũrũri tũrĩ ageni? Ingĩkariganĩrwo nĩwe, we Jerusalem, guoko gwakwa kwa ũrĩo kũrokariganĩrwo nĩ wara wakuo. Rũrĩmĩ rwakwa rũrũkaremera o kanua karakara ingĩgatiga gũkũririkana. Rũrĩmĩ rwakwa rũrũkaremera o kanua karakara ingĩgatiga gũkũririkanaga, ingĩgatiga gũtĩa Jerusalem gũkĩra indo iria ngenagĩra mũno. Rũrĩmĩ rwakwa rũrũkaremera o kanua karakara ingĩgatiga gũkũririkana. Yesu akĩmera ũũ, arĩa agima matibataragio nĩ mũthondekani, no arĩa arwaru. Niĩ ndiokire gwĩta arĩa athĩngu, no arĩa ehia. Maijiri, ũrĩa andĩkĩtwo nĩ Mathayo, ũkumio kũrĩ we Mwathani. Mathayo, kĩu kĩa inyanya, mwarĩ wa ĩmwe nginya inya. Hĩndĩ Yesu aikũrũka kĩrĩma, kĩrĩndĩ kĩngĩ gĩkĩmuma thutha. Na mũndũ warĩ na mangũ agĩthiĩ kũrĩ we, akĩmũturĩria ndu, akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani ũngĩenda, wahota kuonia thĩre. Nake agĩtambũrũkia guoko, akĩmũhutia. Akiuga atĩrĩ, nĩ ngwenda, honio ũthere. Na kahinda o kau akĩhonio mangũ make agĩthera. Ningĩ Yesu agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, menya ũkere mũndũ. No wĩthiĩre, ũkĩonanie kwĩ mũthĩnjĩri Ngai na ũrute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo, gĩtuĩke gĩa kũmenyithia andũ. Injili theru ya Mwathani, nĩ twaũkumia we Kristo.